gukorwo muri mutambo-ini ndumiriri nyingi muno na ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni guikara uri mutambo-ini na riu uhoro nduguthiragira hau tondu no nginyagia tugithie na mbere na kugeria kurora njira ciothe cia uria tungietha wagiriru wa bururi uyu wa Kenya na riu njira imwe ya gwetha wagiriru wa bururi wa Kenya ni ati ni tukoragwo na athuri aria makoragwo mari ituge thiini wa ruriri na magakorwo ni matongoragia makonera ruriri na makageria kuheana mwerekera wa maundu hoka ni uhoro wigi utongoria na riria bururi utarathie wega magakorwo makiheana ni mwerekera uri kungikorwo wi mwega twana ona athuri makiheana nginya mwerekera wa maundu megi uteti na makiera bururi tungigera gacira gaka no hoke wega tondu muthuri aikarire kahiga akoragwo akiona kuraya gukira mundu ucio ngi arugamite iguru ria muti na muthuri twinake guku ni gukorwo agitutariria uhoro ucio na njira igwete guku thiini wa studio twina mundu gwitwo James Nene ni muthuri wa kiama ni agukorwo agitutamburukiria makiria ni uhoro wigie kiama kiria akoragwo na niwe tugukorwo tukirunga nake ciegimainie na utongoria uria uratwarithio na mbere guku thiini wa bururi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na ni ngatho muno muthuri ti Nene ngwenda nguhe kanya gaka wambe ugeithie mwiroreri wa Kameme TV na ukimwira kuria kiama-ini guikaire atia. Ni ngatho bwana Kimani wa Ngunjiri ni yetagwo Ng'ang'a wa Nene. Ng'ang'a wa Nene ni mugaci kwa mambare ya muturi wa rika ria Maina witu ni Nakuru kundu gugwitwo Bahati itura ritagwo ria Kabatini kuu nikuo njitaga mucii no kihumo giakwa ni Rari cia Bathi Kimende kuria gwetagwo tene Kirita na riu ndikire memba wa kiama gia athuri gia Agikuyu specifically kiama gitagwo Kikuyu Council of Elders kuria ngoragwo ndugamiriire giti gia mwandiki mukaru kana secretary general wa kiama gia ruriri ni ngukena rucini runa ni ngwenda kugeithia eroreri a Kameme Kameme ni mutukenagia gitumi ni tondu ni mukoretwo muri na murugamo utacenjagia na ti andu aingi makoragwo na ti andu aingi a memerekia kana mitambo mingi ya umemerekia itacenjagia mitambo kana kugarurira woni na mwikire wa maundu no Kameme ni tuiguaga tukenetio ni inyui tondu mwerekero uria muire kuma ukiambiriria ukoragwo uri mwerekera umwe utakoragwo na kugarurira na njira mukoragwo muri andu aria metagwo pro people kana muri mwena wa muingi no ndu ucio ni utukenagia muno. Alright, ni ngatho muno na ngunyite ugeni oro ringi na ni tugukorwo tukihutia ciigie maundu maria marathie na mbere na hihi murugamo wa kiama ukoragwo uhana atia maundu-ini maria marathie na mbere bururi-ini tutanakinya hau he kaundu ngwendaga ondaririe na tugitaririe nginya mwiroreri ndaigua wetaririe uga witagwo Ng'ang'a wa Nene na wathie na mbere wa gweta uguo mundu amenyaga atia abatie kwitania atia tari uguo weitania kiunduire maundu macio Kimani wa Ngunjiri ni magatene na mambagiriria mundu kuma muhiriga-ini wake kuma kuria athoguo wamenya thoguo ari warika ririku na mundu akoragwo eritwo ni aithe kana ona muhiriga wanyu na nyumba yanyu niwe koragwo etariirie mundu we wiu moimire ku acunguo moimite ku maikite kuma ku kamenya maituguo kuria oimite na thetu ukamenya muhiriga wa thoguo na noguo kiri muhiriga waku maundu macio mundu akoragwo okite atariirio ni andu ake kana ni aciari na andu aria makiri akuru kuri we thiini wa nyumba yao. Alright, ne turegia na kanya ugitutaririe nginya kumenya muhiriga na maundu ta macio guo tugukena twagia na mweke ucio ni turi kuhe kanya kau twariririe ciigi unduire wa Mugikuyu na maundu mangi ta macio ni wega umuthi reke unjitikirie twarie ciigi bururi tondu ona bururi ni njui no mukimurikaga ona mugibundithanagia uhoro wigie kirira kia unduire ri ona bururi no muroraga uria urathi na tondu no mugikoretwo mukiona na tutirigite kuigua hihi mukiruta mugambo ica-ini ikuhi itangikorwo ndirahitia
no ũkĩnũnge no warora maũndũ ũrĩa marathiĩ mwĩta kĩama mũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Tũtiĩrĩgĩte gũkorwo tũrutĩte mũgambo na ti atĩ tũtirutĩte tondũ mweri wa ĩtatũ hihi ndũkĩrĩ haraihu mũno, mweri wa ĩrĩ ngũririkana mweri 27 tũkĩaria na inyuĩ andũ andĩki a mohoro tũkĩaria ndeto cia rũrĩrĩ na bũrũri ũyũ mũno mũno bũrũri kũrĩa werekeire na matanya ma athuri. Na nyambĩrĩre na kuga kĩama gĩa Kikuyu Council kĩrĩa ndĩ mwandĩki mũkaru wakĩo nĩ kĩama gĩkoragwo gĩkuĩte rũrĩrĩ na gĩtikoragwo gĩcagũrĩte, gĩkuaga nyũmba ĩyothe kuma mũthuri, mũtumia na ciana ciao. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga nĩ tũkoragwo na kĩama kĩrĩa gĩa athuri gĩtagwo Elders Council, tũgacoka tũgakorwo twĩna kĩama kĩngĩ gĩa atumia tondũ nĩ tũkoragwo na atumia mĩciĩ na kũrĩa kũngĩ o thĩinĩ wa Kikuyu Council, kĩama thĩinĩ wa Kikuyu Council, na tũgacoka tũgakorwo twĩna rũhonge rwa ciana citũ twĩtaga Youth Wing rũrĩa rũkoragwo rũkuĩte anake na airĩtu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũthiĩte ũguo nĩ tondũ tũrĩ athuri no mũhaka tũkorwo harĩ andũ arĩa tũrateithĩrĩria, na ndũngĩgĩtuĩka ũgũtuĩka mũthuri ũkorwo ũrĩthiaga kĩama ũkĩrĩ wiki kana maũndũ marĩa magĩtuo kana macirwo thĩinĩ wa kĩama ndũrakĩrehe mũciĩ nĩgetha mũhote gũtwarana, na ningĩ ona akorwo nĩ anake acio no magatuĩka athuri rũciũ, airĩtu arĩa mekuo no magatuĩka atumia rũciũ. Na rĩu at the same time no mũhaka tũkoragwo tũgĩtwarana ithuothe ta rũrĩrĩ tũtegũtiga rũhonge ona rũmwe na thutha, tũtegũtiga section ona ĩmwe ya andũ na thutha, na nĩgetha tũkahota gũkinyagĩra matanya maitũ marĩa twerekeire na marĩa tũrenda tũkahota kũmakinyĩra. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo tũhana ũguo. Nao njoke hau oiga ũhoro wa maũndũ ma bũrũri. Maũndũ ma bũrũri bwana Kimani nĩ maingĩ, maũndũ ma bũrũri na ma rũrĩrĩ, na mũhaka nĩ mũceke mũno gatagatĩ ka bũrũri na rũrĩrĩ, tondũ tũririkane rũrĩrĩ rũrũ nĩruo rũnene mũno rũrũ rũraria rwario rũrũ twaragia. Thĩinĩ wa Kenya gũtikĩrĩ rũrĩrĩ rũngĩ rũigana ta rwitũ, ona gũtuĩka namba citũ nĩ igĩthiĩte ikinyiaga, no nĩ tũreciria hihi mĩtaratara nĩ ĩgũthiĩ ũguo, Ngai no egũtũteithia tũkorwo tũikarĩte tũrĩ o namba ĩmwe ta ũrĩa tũtũrĩte. Na bũrũri witũ Kimani ti mwega. Mũndũ angiuga bũrũri nĩ mwega no akorwo atekwaria ndeto cia ma, niĩ tani ndingiuga, kana ithuĩ athuri nĩ tũĩ ti kwega thĩinĩ wa bũrũri. Bũrũri ũyũ nĩ ũroira ũrĩa kwĩragwo kura, mũndũ arwarĩte rĩngĩ nĩ athiaga akĩũragwo nĩ thakame, ũkĩũragwo nĩ hinya. Bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte ũkĩũragwo nĩ hinya. Hinya wa uchumi witũ kana economy itũ ndĩkoretwo ĩgĩka wega. Ũhoro wa ũciarithia wa indo tũkoretwo tũhetererekeire mũno. At the same time ithuĩ socially kana thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma mĩtugo itũ no tũthiĩte tũikũrũkĩte. Igũrũ rĩa ũguo tena ona ũteti witũ ũthiĩte ũnyihĩrĩire, ũthiĩ hanĩte ta ũrathũka ũtekwagĩra. Koguo tũkaga gũkinyĩra matanya na merirĩria ma bũrũri, ma andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya. Ta rĩu ũguo ũngĩrora akorwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo monekete thikũ ici hĩtũkĩte, gũtirĩ kĩonereria kĩnene kũrĩ kĩu gĩa atĩ ti kwega ona hanini. Na korwo andũ metĩkĩra gwĩcokanĩrĩria o rũrĩrĩ na mũno mũno ithuĩ twĩtagwo Agĩkũyũ, tũcokanĩrĩre tũthiĩ thutha wa hema, korwo twĩtĩkĩra gũikara twĩ hamwe tũcire hamwe rĩ, at least no twambĩrĩrie gũthondeka gũkũ gwitũ. Rĩu kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ atĩ ta rĩu ũguo tũtanakinya mwaka wa 2022, gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, athuri nĩ mageretie mũno kũhe rũrĩrĩ mwerekera. No nĩ gwathire ũrĩa gwathire na mawoni ma athuri magĩkĩaga gũthikĩrĩrio, tondũ hihi korwo nĩ athuri nĩ mathikĩrĩirio no ũkorwo nĩ kuongerera na ũtiganu, tondũ ũrĩa gũkĩragwo itua rĩrĩa inene rĩa maũndũ ma mwaka wa 2022 na moimĩrĩra ma gĩthurano, andũ aya maragia lugha ĩno tũraria
nĩo matuire itua rĩu nĩo mateithĩrĩria itua rĩu gũtuĩka ũrĩa rĩatuĩkire. Alright. Yes. Thengiũ mũno harĩ o tũmaũndũ ndagucia mĩario-inĩ ĩyo wakorwo ũkĩaria maũndũ marĩa megũtũthondekera mũthingi wa mĩario itũ tũgĩthiĩ na mbere no ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcoka tũcokererie no tũgũthiĩ na mbere na mĩario ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri wa Kameme TV.